Icera-inĩ ritũ mwena ũyũ wa Kagio mathaa ma ũtukũ nĩguo tũrakora thoko itiganĩte inyitĩte thing'a. Ngĩnirĩria mbũri nyone ta ndĩragũra. Endia a mĩarĩro na arugi a irio itiganĩte o hamwe na atwarithia a nduthi na taxi nĩo momagĩrĩria heho ya hwaĩ-inĩ kwĩmathĩra mũgate wao wa o mũthenya. Aingĩ a aikari aya a Kagio nĩ arĩmi na koguo mathaa mao ma mũthenya makoragwo mũgũnda na hwaĩ-inĩ nĩguo mekinyagia thoko kũgũra gĩa kũrĩa. Ahũri biacara rĩu moete mweke ũyũ kwonjorithia, ũndũ ũrĩa marauga atĩ matingĩrira kũruta wĩra mathaa maya. Kathie ĩkoragwo busy mathaa ma ũtukũ tondũ andũ ma gũkũ nĩ andũ ma kũrĩma. Aingĩ nĩ mararĩma mũcere, angĩ nĩ mararĩma manyanya, angĩ nĩ mararĩma mbembe, angĩ nĩ mararĩma indo ciothe. Ũguo tũtingĩhota gũka mũthenya. Biacara citũ ciagagĩra ũtukũ nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ arĩmi na aingĩ nĩ maguana na taxi koguo andũ maingĩ ma mĩgũnda-inĩ rĩ maumagĩra hwaĩ-inĩ. Economy ya Kagio rĩ ĩkoragwo njega mathaa ma ũtukũ tondũ ũtukũ nĩrĩo mabiathara maingĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere. Samuel Maina ũrĩa nĩ mũikari wa Kagio arauga atĩ kũrũmĩrĩra kũritũha kwa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũcũngagĩrĩria andũ kuonjorithia mathaa ma ũtukũ nĩguo kũgeria kũgomania mũtũrĩre. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ athũkũmĩte mbeca cia kũigana ona hwaĩ-inĩ no agĩkome tondũ ona mwĩrĩ nĩ ũnogaga. Na nĩkĩo tũng'ang'anaga kũruta wĩra nginya ũtukũ tondũ bũrũri ũrĩa ũikarĩte mbeca iria tũrona itiratũigana. No ona taũni ĩno ĩgĩte ngumo ya biacara mathaa maya ma ũtukũ, mĩhĩnga mĩingĩ ndĩagaga amu onjoria amwe marauga kwaga kũrĩka kwa waki wa barabara cia taũni thĩinĩ nĩ gũcũngagĩrĩra biacara ciao kũhotoma amu agũri amwe nĩ maregaga kũingĩra thĩinĩ kũgũra. Ngari itiingĩraga ona ici tũragia atĩ nĩ tũrenda kũmũgũra tũkũingĩrĩra kũ na nĩ mwekĩrirwo mburoko rĩu ĩ ona badala ya gũkenerera nyamũ ici mwatwĩkĩrĩire ĩ ona nĩguo ona badala ya gũkenera kapuro ĩ nĩguo ithuĩ tũiguaga kĩeha nĩcio ona kabarĩa twarangaga matope na mũndũ nĩ arendia. Kĩndũ kĩrĩa kĩna maramisi nĩ gũkorwo nĩ twekĩrirwo parking ahũri a biacara makĩbana ta macuio ta mekĩrirwo rũthingo tondũ ngari kũrĩa cingagĩra ikagĩra kĩndũ rĩu itigĩra tondũ nĩ twekĩrirwo parking na ĩtĩrĩ yathira koguo mekĩrirwo ta rũthingo. Gũkũ atwarithia a ngari cia taxi makĩũria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmakĩra thitĩnji yao nĩguo biacara ciandandũke makĩria mathaa maya ma ũtukũ. Kũrĩa tũrũgamaga tũtithondekeirwo nĩ thirikari ĩno ya Kirinyaga, nĩ kũndũ kwĩna matoro, nĩ kũndũ gũikarĩte ũru, koguo ona customer igĩũka nĩgetha tũciĩkue, ciũkaga na mathĩna tũciĩgĩraga ona kũrĩa rĩngĩ ikoywo nĩ matatũ igathiĩ, ithuĩ rĩu nĩkĩo tũrutaga wĩra nginyagia ũtukũ. Ta rĩu ithuĩ ona twendagĩria mambatara maingĩ hwaĩ-inĩ na andũ ma taxi, andũ ma ngari na andũ ma nduthi, rĩu gũkũ ithuĩ nakuo tũraigua gũkinyĩrĩrĩka, koguo tũngĩboya ngavana witũ oke atũthondekere stage na nĩ tũgũcokia ngatho. Kũgacĩra kwa ũgitĩri o hamwe na matawa ma barabara nĩ imwe iria cirahe onjoria aya hinya wa kũhũra biacara mathaa maya. Biathara Kagio security nĩ njega tũtikorwo na ũru wa ũtukũ rĩrĩa tũraruta biathara citũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.